Boni angikorwo noranjigua Nigatho otogwarikia gutareria mwena wa studio ni ma twi thoko-ini ya Kutus kana thoko ire ikoragwo ikiendio mahiu mwena wa Kutus na tuko tukinyitanira na ikari matutarerie matwire kuringana nao kandi mwene makoragwo makiona mbeca cia thirikari iria o marutaga igoti ikihuthika uria gutagirire makiria hindi ya gwaka tabarira kana kwanjiriria tabarira iria ikoretwo ikiambiririo ni thirikari na ringi magakorwo ringi matirona umithio wacio twanjiririe maritwa no twire kuringana nawe nuonaga riria budget irathondekwo ringi magikira thirikari kana igikira project imwe cia guteithiriria mwananchi no ringi igakorwo igikara kwa ihinda iraya ni wega muno ni tondu thiini wa guku Kirinyaga itukwetwo na mathina maingi muno mawira mangi thirikari iraruta na matiratuika magututethia tariu thoko ya kilo barekirwo ni ya Gicugu atiri ikoragwo na muthenya wayo na ya muthenya wayo riu thoko ira mbia cia thirikari cia buthikire cia bure gutiba itatuonaga ni gwakorwo maundu mothe ni meke no ni thoko ya bure riu thirikari ni twetage tuko participate na boro wa tukauga kire turenda no te turutagire wira ogu itaturitie ni ukekwe wanji gwika muri atiriri niki ungienda no te kuthondeka ogu togu mathondekire thoko ira ni ya bure na ndiwe kathiko ndiwe kana makamendia kana atia nie njitikitie we wathurwo after nie wagiro kuthie na mbere na project ira wakoreria ithiete na mbere tondu ni mbeca cia wanjiko ibuthikite no ri twatwekira ni andu makwibura githuri we wakorwo ni uranjira urari wambiritie murandita wa mai nake ungi ni athurwo akoka agatigana nahuo akambiria gwika atia kuthie na mbere na maundu mangi nigetha akorwo agi prepare next election agakorwo akiuga maundu maria ekire no ndangienda kuga maria mekiro ni mundu wari thutha wake nigetha ndagatuike ne kumuburira ndebe kou ni kuturona mbeca citu ikiura na tukabinyirika muno Reke tunyitanire na muikari ungi nake tutarerie kuringana nawe nuonaga thirikari ta hea priority miradi iria nyu mukoragwo mukienda kana iria mukorwo mukiendekithia gwe thirikari na kana mbeca cianyu ikoragwo ikihuthika uria kwagirire ni uri ingiuga thiini wa Kirinyaga undu uria thirikari ibati ituthondekere maundu maria maturorere maundu ma thoko makonine na thoko ino tariu ngirora thoko ino twinayo guku guya ino ya ng'ombe uguo tutihotete gwika ati gwithokoria uguo tondu mbinya bado no turakorwo tuti no ingi twekera nginya cioro ta ici ni gutwika nginya gutuguna tondu tuka we kuringana na kwiriria mwena utwire kuringana nawe nuona ringi maundu maria murendekithia gwe thirikari ta makorwo maikinyana ria marathondeka budget maundu macio kanjuge matiratuteithia tongirora ta thoko ino ya ng'ombe tutire shedi na bado cioro bado tutire turakirwo no tuthire kuhoya uteithio tuthie cioro kundu kungi turahoya thirikari badala ya kurora maundu macio at least lore kindu kiratu benefit ithui tariu mathondekire thoko kuria town ya thoko itira function lakini wakikuja hapa matuthondekere shedi na cioro at least ne gutu benefit ithui tandu ma thoko macio no mamaoni maikari ya kaunti ya Kirinyaga kuria mihango ino irathie na mbere thoko-ini ino ya wendia wa mahiu kana wendia wa ng'ombe mwena wa Kutus na ikari makoretwo ni makorwo makiruta mawoni ngurani mawoni matiganite makiuga ati ni mathirikari ni agire gukorwo ekirora maundu maria magirire gukorwo marahutia wanjiko imwe kwa imwe na nigetha tabarira ciao itigacoke gutuika ati ni cia gukwama nigetha monage bata wa gukorwo makiruta igoti handu-ini ha Inooro TV ngicokia mwaro mwena wa studio Jitagwo Boni wa Thuku.